twacokereria no imwe cia indo iria twina cio haha tutware ikinya gwa ikinya. Michael Muthinjo indo iria ci gutire mundu utangi afford kuona tuindo tutu kuma haria ari nikio njukire na tuo ni indo cia kinduire na andu macimenye na mamenye bata wacio tondu tari warora haha ino ni nduma wanaigua ngira andu marie nduma kaingi nduma breakfast nduma na ngwaci ino ni ngwaci he ngwaci haha wanaigua ngitinda ngira andu rucine handu ha kurokera mamigate ri irio ici ni njega muno tondu citire handu irahutania na indo ta gluten ni njega ni natural na makiria muno andu merimire irio ni ndimeraga ni ndiakorire maitu agithie nduka kugura indo ici ni uhoro wa kugura ndi ukurira raumire wagirwo gukorwo na kamugunda haria haku na angikorwo ni njamba njithi ici rauga ati riu tutire gwa kurima ngimathomithia hindi mu ngimera uhoro wa Cuba kwani na thina muno makianjia kwirimira ati nyungu ta eno yatuka haha ti gutewera ateo niona tool ya kuhandira niona kiria gya kuhandira nyeni ciake. In fact ginya riu thiko ici kwina technology cia kuhandira nduma ugekira karatathi ugu hau nja haku ugu tayo niguo raturehera mathina maya maingi na waria marakihota kurima makinyie thoko ndamathaitha haria muri tigai kuhura kindu uramenya we ndungiria kana ciana ciaku ndungihe tiga kuhe nginya onacio ngi tondu no cigukuhandi ukwendia ithie thukuru kuria mwana waku athomagira na no ariria koguo ri uguo ndiraigua andu magikira iria hydrogen peroxide aria ngi nao marekira anga kuhuranga ndawa cia ng'ombe nicio irahurwo irio tigai tondu ni igutuhandi cigutuhandi ithuothe na riria njenga warira ona ni no ngurira tondu ndugecire wina munyaka urenda mbia ni uguciona no ni wandumira irio icio ndarwara ndakoma thibitari ngagwigwita mucango ugiuke tugiteithani tondu wekire atia koguo ri aria mararima rima tu irio uramenya atiriri onawe gwa kuigira methaine no ukuria no tiga kurima ukauga ati ici ni cia kwendia andu mamenye kurora mundu no ri ungi koguo ni irio ci hakuhi na ithuĩ he nduma he ngwaci yes haya hena nduma na hena ngwaci icio cia breakfast ona ungirokeria mundu gitahata giki ni gitaha gikimitwo na njahi na marigu igacoka igekirwo marigu meru irio ici ingi gikuyu ciariagwo ni atumia aciaire no ti gukiuga ati ciandikirwo riu ni cia ciaire itiri mundu ungi ungiria ni njega kuri ithuothe tondu riria wari irio ici njenga ni ta gathimi tu Ameria na hari uria ndagitari tukugaga hari uguo kuria irio heavy rucini nigetha uhote kwambiriria muthenya waku na energy ukiuga ni guka gukoma ri ukorwo wa mitumira icio nicio irio iria ona no usaf njenga kai turauga ati ithu ukira rucini ukaria ngima hoi kana gitagita giki na cai no gatinda wega muno ati ona ungithi uri mafuti ta matano uri coka uri sawa so tuka campaignera muno irio ta ici cia hinya uguo arafu andu marore kindu kiria kiranina andu makiria ni maguta maya turaruga namo maguta andu ara marathimitwo na tugombe mwithondekere igi mwithondekere cheese indo icio tondu twina cio ciothe gutire kindu kirauma kunene twina ng'ombe na ki mundu ni athondekere avoid maguta tondu thiri ya andu atene indo ici ciothe ni kucamuki macamukagia haya tuthi kwi icio ingi haya twina marenge nini ni irenge riri andu marithuira muno by the way original na ni ho thiri ri ndieka ni uy ati andu ni mathuire irenge muno haha ni ho irenge kaingire ya societagwo na thina na kuruta minyo riu ri athini maria marenge riu ona makia kuria ni guthina ni makirie tondu irenge ri ni hari thiri irenge ndagitari ndiu kana ni ndirauga wega irenge ni pre-roll nginya go safta tari fruit so urite irenge riri wi kunene muno arafu taru uguo horo wa uguo twathomithio ni ndagitari haha nda yaku guikara itheru haha ni ho thiri iri na irenge to nginya urike maundu manene camukia rucini ukirira na giciko ria rina fiber rina ki mbegu ciario ni njega muno nginya uhoro ci wanyu wa aphrodisia na ndu ciothe ci haha kwanja mbegu cia marenge he mundu njoi ciriago ugaciria tari kiria ni tukihe marigo meru na mama yari ukiria breakfast ri wakiria uguo ri ndugitinirio mwana karigo kamwe ari atinde wega marigo ni mega muno kwa sahari ciana haya wina tunyama hari irio cia mugikuyu ri ciarikagiriria na nyama riu kiria tugwika ni ku improve handu ha kuriaga tari
ta ici iguthirari to reduce ona mahota aria mahota makaria white meat ta riu gwitu thingira andu matheka muno nitwendagia nyama cia ing'ang'i crocodile meat ni white meat so nyama iria ci hakuhi mundu no ongerera no tutige go consume too much tondu nicio ciakiriaga ici na ni irio njega muno kwanza ongerea lunch riu ucoke wikire vegetables ni tugithi tuthiete haya haha naho twina marigo wa mutahato o ni mutahato niguo kimite irio ici ciana iria nini iria ira twana tutu turaciarwo tubebe twanjia kuria ri ino combination njega muno ya irio cia mwana ndukiage thibinaji kana nyeni mutahato na irenge ni kana nyeni ici cia terere ndutukania hau ndukimira mwana aria ni ya irigo then tuke haha ngindona riu tuthiete dessert ura gukwiraga no muthi ngwenda gukua irio citu cia kinduire ndikwendaga ma fruit rather ngwenda maitu ma kinduire haha twina maembe maya ni mumoe uti mundu toy maembe maya mwagetaga atia kwanyu twaria tugacoka tukanika iembe ami tukanika irinde mbegu nigetha tumicokerere ringi turie asa turage turie maembe maya ni very very important nginya gukira maya mangi mureta atomi na Kent na apple ni undu niki kaembe gaka ungigathikiriria ria mwico kiria ri ni gagicenji gatigagia ni kumwita gagicenji na niko kaembe karia kabata muno makiria ma muno tondu ukiria ni ona ni ukuigua kena ndigi cio ni cia bata muno hari mwiri waku tondu nginya vitamin ciothe niko gakuite koguo maembe maitu ma tene ni very very important ici ingi ni indo cia guka ici karati na kiria but ni njega ni undu wa maitho na tundimu of course ni undu wa gukihinyira hari urenda nduka interfere na tukirikia twina ucuru tareke twarie uhoro wa ucuru uyu wa gukio yes na twarie uhoro wa kindu kia iria igagatu wega wacio kwi mundu ugucinywa riu ri ucuru wa kugagatio na iria igagatu thiri ya andu atene haria komete ni kwaga uguo ndamwira matiatumagira maguta maingi one hinya muno ukore mugiku atumirite maguta secondly ni ariaga indo fermented muno ungirora nyamu ici ri ici no ni ciigagwo irio ici ni ciigagwo nginya thiko igiri na irio sawa fermentation niyo yari njega muno ya activate good bacteria ziria ci mwiri-ini waku na nikio rona ni anyuaga ucuru apart from muhia na mwere gukorwo ci thiini wa ucuru uyu ri fermentation niyo yari uteithio munene muno hari mwiri ninga kaihuri o tukiaragia o tukiaragia nguringe kaihuri so riu ucuru uyu naguo ri wateithagia muno especially nginya kuri atumia aria maraciara nginya gukiruta iria tondu no igua ugagatu ucio urathii uka-activate bacteria wa-activate bacteria na ndagitari hau ni egugibabanua riria gukorwo na time ri ugakorwo ukiavoid taru akorwo ni nda yaku of course no iguthera na ni cio muranyua riu njohi handu ha kiria aici ni tuthi uguo tukirikagia lero turiki hari muratina ndu no kakamande ni atugerire ngero ni acokire na ngari no na muratina naguo no fermented so fermentation no horo wa kuaga gutumira maguta niyo thiri ya mugikuyu ndagitari ngwihoka no igua muratina ni fermented not fermented no fermented ni njega muno na bacteria ya nda turikiria jamba ya wira tukirikia Franklin wa bogo he kiuria oro kimwe processed foods na teiria kana ongagirira weight tugitiria okay kiuria kiega gutiri nyirio nyingi itangiongerera weight na no mari haria ngwenda kurikiria mbere ya weight njuge ni ati one mundu wothe uragio ni weight ni agirwo ni kuona ndigitari mbere one nutritionist aceko kana na metabolic problem nyamu ta thyroid iria tutinda tukiaririria ingikorwo the weight ni ongerereka then diet yariririo irio ciothe processed gutiri irio ici processed irio rona mukigura ingiaga gwikirwo sukari na preservative ingicama ta mabebe so ni ciongagirira to cihurite sukari 75% ya irio icio urona matuka-ini ciena sukari turikiria duta na ruo muno intermittent fasting good or bad it depends no tondu wa gucaiko guku andu maracaiko ri long periods of fast digi recommend andu meke but the kind of fasting I would recommend ni the period of time nigi ugo andu mogaga 6 hours ndiraria ihinda riganona but those long periods of time
niĩ ndingĩ recommend. Tondu makihinga thikũ 40. Ngore ta Jesu. Harore hingire thikũ 60. Ta Jesu. Atĩ mũndũ arĩa rũcinĩ nĩ ũndũ wa mandacu. No ti hwaĩ-inĩ ũgĩthiĩ toro. Rĩu ũragĩthiĩ hwaĩ-inĩ na nĩguo ũragĩthiĩ kũhũthĩra hinya rĩ, ũrakĩrĩa ũtware hinya. Kĩrĩa heka hau quickly rĩ. Wona wa fast mwĩrĩ waku nĩ warani nĩ irio nĩ ciagaga rĩrĩa igoka nĩ kũiga ũkaiga. Tumana nduta mũnini twacokia ngatho. Ningĩ tumana Lea Wangeci ambassador wa mĩrĩre ũhoro wa ũndũire wa Mũgĩkũyũ. Na ningĩ tumana ndagĩtarĩ Kĩnũthia Njenga ũrĩa kũrĩa Kahigo stage kũrĩa mwena wa Rwaka. Asante sana. Njenga na ndagĩtarĩ nĩ megũkorwo nĩ mũthenya wa rũciũ. Mũthenya wa rũciũ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kera makĩria ũhoro wĩgiĩ tabarĩra teno gũthiĩ na mbere. Hwaĩ-inĩ ũgĩkorwo kĩrĩ wiki mũndũ witũ. Hwaĩ-inĩ ndĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa radio tũkorwo na mũndũ gwĩtwo Apostle Peter Wainaina tuko tukiarĩrĩria kahinda gaka andũ nĩ gũkũngũĩra marakũngũĩra na mũno mũno arĩa mararĩkirie cukuru tũgũikara atĩa nĩguo in moderation nĩguo nyingĩ tũtikanjie kuona ikuũ cia ciana irarĩkirie thukuru makĩũraga tondũ matinakinya marks iria marenda. Thengio niĩ ĩno nĩ tabarĩra yakwa ya mũico mwaka ũyũ thĩinĩ wa Kĩmũrĩ wakĩrĩ mwaka wa maũndũ maingĩ na ningĩ twagĩkorwo twĩnayo mũthenya wa Sunday ĩrĩ tabarĩra ningĩ ya Kĩng'ang'a kuma thinacara nginya thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Thaburi 131 nĩyo tũkwambĩrĩirie nayo ĩroiga niĩ rĩ nĩ ndĩrutĩte kũiganĩra na gũikaraga horeire o ta ũrĩa kana gaikaraga kahoreire gakĩonga. Ũguo noguo njiganĩire ngoro-inĩ yakwa. Asante sana. Koguo Merry Christmas to kiaga ukionana na Ndova. Merry Christmas. Asante sana. Merry Christmas. Ona Moses yomwe. Kuri inyu inyuothe. Twacokia ngatho muno. Mutindie thayo mungirore mangukumia nake Jehova Ngai amurathime. No gikude kanyamu. Ni to gacho.